Ndereti ĩgiĩ kũrĩha thirĩ ũteti-inĩ wa 2022 nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuga atĩ wĩra ũrĩa marutĩte na President Kenyatta nĩguo ũkamũtetera na gũtirĩ thirĩ arenda kũrĩhwo. No person, no community, no section of Kenya owes anybody, including myself, anything. Kũringana na Ruto, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra nĩguo makahota gũtua itua ikinyanĩru rĩa nũ makenda athamake mwaka wa 2022. The only other debt that we have is those of us who've been elected. We have the debt of ensuring that our commitments are fulfilled for the transformation of our country. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩcukĩirwo kuonania mĩrũgamo ĩtiganĩte harĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũcokia guoko ateti kuma Rift Valley makĩenda gũtaũkwo ithenya rĩa Raila Odinga thirikari-inĩ, amu kũringana nao we nĩwe mũhĩnga mũnene wa Ruto gũgathamaka. No kũringana na seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina, ihinda rĩa ũteti wa 2022 ti ikinyu no akauga he bata ateti kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri magĩe na gĩikaro kĩa naihenya. Rĩtana o ta rĩu rĩa gũteanĩria ciĩgiĩ 2022 nĩrĩikĩtio nĩ seneta wa Baringo Gideon Moi ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Murang'a. Ithuĩ tũrĩ andũ a region ĩno kuma gũkũ gwitũ Nyĩrĩ, ithuĩ twĩ haha kũnyitana na andũ othe a Kenya harĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩra rĩu mũingĩ. Right now we are very focused on the four agendas, which you know that those four agendas which are set out will change the lives of our people. So that's where we are focused now. The other issues, I think it will be up to the legislators to make the necessary legislation if they see fit. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu mũgarũ na hau kabere Jubilee nĩyonekanĩte kũgĩa na wathi mwerũ thutha wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula na ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Boni Khalwale kuga nĩ mataũkĩtwo bata wa gũkuruhanio thirikari-inĩ. No na kũrĩ ũguo makauga Raila Odinga ti mũnyite ũgeni gũtuithania nũ wĩna ũgĩ gũkĩria ũrĩa ũngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Western. Rĩrĩ nake Moses Wetangula ang'etheire Raila Odinga akiuga cia 2022 no nginyagia ciorio amutiwe wĩna itua rĩa Kenya. Kumbe mimi ndio nilikuwa naamini mambo ya Kanani peke yake. Raila hakuwa naamini Kanani, nikaona hako Harambee House. Kumbe hii ndio Kanani Uhuru Raila alikuwa anatuambia. Anybody who says we shouldn't speak about 2022 is simply engaged in an exercise in futility. In any case, even if you say don't speak about 2022, Kenyans will not stop talking about 2022. Ritana rĩrĩ rĩa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Baruhia na ikari ya Mount Kenya nĩrĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akiuga muoroto wa Jubilee nĩ kũrutĩra Akenya wĩra hatarĩ na mũthutũkanio. Nĩ twetĩkanani ũguo tũnyitane na Baruhia na mwana Murembe, mwana Handi na Buruvaita wetu. Sasa Buruvaita, sasa vita hiyo ya Buruvaita sasa pala elekeza kwetu, elekeza kwa wengine pande hiyo, sio sisi sasa. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri nĩaugĩte rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa kũratha nũ ũgathamaka 2022 kũrĩa ũrĩtie ateti moe ithenya rĩu gũtungatĩra mũingĩ cia 2022 nĩ ikerehe. Ũrugarĩ wa thĩ nĩ ũrĩ kĩ? Nĩ ũrĩ. Na gũtirĩ kĩmera, kũrĩ kĩa njahĩ, kũrĩ kĩa mboco, ona kĩa ndegũ kĩrĩ o kuo, ona kĩrĩ gĩa kĩ? Kĩa mwere. Imera iroro wega mũno makĩria tondũ ona kuona kĩmera ti kũrĩa kĩro nĩ gĩitĩkaga, icio ingĩ ndigĩrie njaũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.